Scan ino ndekirwo date 7 ungirora yekirwo date 5 date 5 no results nicio ciaumire date 7 ha nicio ndoire date 7 na nicio ciugite dekire CT scan ya performed for thorax and abdomen and pelvis on MDCT scan kumania na hau ikiruta information clinical information ino yandikitwo clinical information ni yarutire kindu gitagwo advanced proximal gastric cancer haya no woka thorax kede mathomere hau clinical info ekauga this is a known case of locally advanced proximal gastric cancer staging lap done outside on 31st 09/2022 tuthie berege mathomage then test riu ni cici ciaumire haha githuri ikiruta yari na one tiny 1 mm nodule are seen in the right upper lobe 3 Gatho nyige korwe murariri wa Kikuyu online media muthenya wa umuthi ndina njamba igire haha ni undu wa request yanyu murakorirwo mukimetia na gucoke thutha hani tukita interview ya mbere na Muigai Junior ni yorona mwena uyu na giturania nyitetwo ni murimu wa cancer na muthenya wa ira twakorwo tugietha mundu gwitwo Bishop Kiama nigetha tukorwo tugiethera tukienjera ndeto eno makiria na kuringana na interview ya ira muruga ni mukwenda kuona maratathi ma thibitari na kuringana na uguo rakiona mwena uyu ndina Muigai Junior na mwena uyu ndina mwana kioria ni ogitwira relationship yake na Muigai Junior no bere ndaya na bende manyite ogeni na matwire uria muthenya wa uikarite horo wa Muigai ende thayo na ndi sawa nironia interview ya ira na ndinenda kuona ni ndireragirwo ni andu iganona tutana the interview ni yo ri reke nyite mwana kio ngena kio ogeni atwire maritwa maku make na atwire relationship yaku nake ni iriku horo ni kwega muno maritwa njitagwo Collins Mwangi murata waku he wa Muigai Muigai ni family relative kana relationship yaku nake ni muthebo uriku tukoretwo tugithoma na Muigai kuma high school ugathi college na riu tukarutithania wira ohoro wa ndori ya Muigai ri ukoretwo umenyete na njira iriku Muigai ni akoretwo agithumburo ni mwiri na nie ngoretwo ngimutwara thibitari akoretwo githenio ni mwiri gwa kahinda kaigana atia thaici na period of 2 months akakoretwo ye Muruaru we ni ukoragwo ugithie nake thibitari o hindi yothe akone athie thibitari kana kindu kiria ki maratathi ni maya no uge ni Kiama na no hote kurugama nakio yes no hote kuga ni ma ari Muruaru mwiroreri no wakigo ucio ni mundu wa hakuhi wa Muigai na kuma hau tuguthie direct maratathi ni maya Muigai agututwara step by step ya test iria ciothe aneka na maita maria mothe anathie thibitari na kuringana na maratathi maya ndiona mandikitwo ria mbere athire thibitari mweri 7 wa 10 mwaka uyu Muigai guku request riu kuma haha ri tondu we ni yokio test iria wikite riu uguthie ugitutwaraga na nie ngi verify kana ni uhoro wa ma nema nie ni ndambirie kuigwa uru mwiri in fact kindu mweri wa 10 mweri wa kenda ugithirikira so ngakorwo ndathiaga thibitari out and in na ndambire kunyitwo ni kindu gitagwo H pylori H pylori ngimenyuira ndawa nginya gugituika H pylori fatie gukorwo ithiru no ndaiguaga bado mwiri ndurandwara wega bado kugituika njiko kindu gitagwo scanning CT scan na ultrasound I mean gituika njiko scan icio cia nda na nirio ndahutherire machini yetagwo MDCT scan ikiuma na murimo wa gastric cancer na ucio niguo ngoretwo ndi diagnosed naguo iyo ni cancer ya nda igacoka igakorwo ni yathiite hanini muno igakorwo ni hutitie githuri hanini muno ucio niguo murimo uria ni ngoretwo ndi naguo na niguo ukoretwo riu ukihe pressure na stress na ungirora maratathi-ini maya ni handikitwo on date 7 scan ino ndekirwo date 7 ungirora yekirwo date 5 date 5 no results nicio ciaumire date 7 ha nicio ndoire date 7 na nicio ciugite dekire CT scan ya performed for thorax and abdomen and pelvis on MDCT scan kumania na hau ikiruta information
clinical information ino yandikitwo clinical information ni yarutire kindu gitagwo advanced proximal gastric cancer. Haya no woka thorax kende mathomere hau clinical info ekauga this is a known case of locally advanced proximal gastric cancer staging lap done outside on 31st 09/2022 tuthie berege mathomage. Then test riu ni cici ciaumire haha githuri ikiruta yari na one tiny 1 mm nodule are seen in the right upper lobe 35660 indo ito ine indo icio too small characterized lays and clear. So mwena ucio ngi wari clear. Right yari clear. Ino riu ni ya mwena wa left. Right yari clear. Then igoke kauga haha nino ame amarito mangi ni ndiathiete cukuru yugite no significant medicine whatever adenopathy iyo deumire. Haya magacoka makauga the trachea and the main stem branch are normal. Icio itiahutĩtio na ngoro ndiahutĩtio the heart na yona icio ni ndio icio. So riu horo wakireire haha an enhanced hypodense nodule is seen in the right lobe of thyroid measuring 1.2 centimeters in diameter. Riu yo ni oda hau riu ni horo gikoragwo kireire. Ino igi ni dio ine ndo USG correction is suggested if clinically indicated. Na ndirona haha ritwa ria ndagitari na ngona ni risaine na irwa ri ni ria Outspan Hospital Nyeri. Ino ni mweri 5 wa 10 2022 newa kuma hau ri ni ucokete thibitari ita ringi kuma hau ngirora haha hena maratathi mangi maya manyitanite mama ni ndacokire family heritage ino Murang'a tondu family heritage ni ko ndacokire gukoma itanacoka ningi gukoma Outspan haha mwamenyera riu ni ndarwara ringi riu ndakoma Outspan no ni ndambite gukoma family heritage na ungirora family heritage ndari kuo mweri 10 wa 11 sio ni juzi tu ni juzi haha makia device jiko CT scan kuma kiongo na ino egi ni dio ino ni ndo yandikitwo no scan echo something is something like that na hena kage gatari haha ni kuria mwaka misplace ka mweri 23 kaugite jiko stomach ultrasound kau ni tugugetha nigetha tukorwo tugikirira mwiroreri haria nenda-ini mwiroreri maratathi mo maya na video no egithine tugwikirira hau withomere wirorere no rikie gwi verifyra nigetha tukorwo tugithibitisha uhoro uyu to ni kuragitwikite na walimu ari hakuhi kunyitane hanini. Muigai tukiuma hau ri wagire gucoka thibitari mwori uriku kiria muthenya uriku thibitari fati guko gicoka Monday and I think ndakwirire uguo Monday ni the day after tomorrow of which ugicoka thibitari Muigai ri urabatarikana kinaki ndikumwira kira ndirabatarania tondu murona tari kumuthukuma ndiramuthukuma so nie ni ndwite itua ria gukira na mathina makwa njeterere Ngai eke uria kwenda. Maratathi ndamurehera nigetha mwitikie gutire mundu rethaga mbeca na inywe na gutire mundu rahenagia mundu uyu ungi ndeto icio muraiguaga cirari ciama no kumania na haha nie ni ndwite itua ndiri undu ungi ngwira mundu kana nguga gwikirira kinde wiki Ngai ni agutema njira ni kuringana na maoni makwa Muigai ri tondu ndu ni twawikirire nenda-ini nwi ihu twikaga ri gute nguo ri ritihithikaga undu ni twikirire nenda-ini video ya mbere na turekira ya keri uguo ni kuigua gikuria kiuria atiriri we wikaire ate to ni ugacoka thibitari muthenya wa Monday ndi gutinda ngimwira na kiu kiuria ndigugucokeria tondu maundu maria ngereire kuma ndarwara ni marito na nie ni nogete ni kurumwo na nganoga ni kurumirwo maito ngahambwa kabari utekirire kumania na hau ndeto cia muico nicio mothe maratathi ni muona maundu macio mangiru tigana inamo. Bishop Kiama ni ukoretwo kiria nake kuma muthenya wa ira Bishop Kiama ni turaririe nake na ndiramwira ni ngumurehera maratathi one nekire wira tondu ugaga ndaneagwo maratathi ona gutwika ndarietie maratathi akaga kuneo na ndire ndetio ni mundu maratathi ngaga kumune so ndamwe ndimurehere nigetha one tige kuga ndaneagwo na ndonagio na oho ndacoka nda make sure ni maria na my mom nigetha tige kuga ati ona mamu wao matiaragia so nie ni ndemuneire indo cio ciothe na ndamu verifyra ndamuonia na narora nethomera
ya ndeheria nganja ĩyo ararĩ nayo. Kũringana na statement ya Bishop Kiama mũthenya wa ira Muigai rĩ, araugire atĩ we kĩndũ kĩrĩa wagĩte nĩ rĩrĩ na ndigũtengũrania atĩ ndũgakorwo ũkĩarĩria andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No hote kũ reply kwĩ niĩ nĩ ndagĩte kwaria media. Nĩ ndĩrona ndarwarire mweri wa 10. Kuma mweri wa 10 na ndaririe mweri 20 something. Mweri wa 11. Nĩ ũrona hena period of time. Na nĩyo period of that period of time nĩyo tũkoretwo tũgĩtindĩkana na mwĩrĩ wakwa. Na harĩa ndakinyire nĩ ngĩtuĩka nĩ ndaria nĩ harĩa ndaremereirwo. Ndaremererwo ngĩciria no njarie na arata igana ũna na nĩho ndetire cukura Nairobi tondũ nĩ mũrata ndĩmwĩre mathĩna makwa marĩa ndĩragerera. Ndamwĩra nĩho rĩu media nayo yamenyeire maũndũ ũrĩa maikaire na hau nĩho mwamenyeire na inyuĩ. No niĩ nĩ ndĩraugĩte ndikwaria gwĩkirĩra ki tondũ media ĩno nayo mũndũ oka haha mwĩciragia mũndũ no rĩtwa rĩetha na arĩa angĩ mageciria mũndũ no mbeca aretha. So niĩ nĩ ndamwĩte gwĩkirĩra ki na ndĩkirĩre. Na Muigai, relationship yaku na Cukura rĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa kuma rĩrĩa warwarire? Tondũ nĩ ndĩronire comment cia andũ na ndigũtinda ngiuga ũrĩa marauga. Ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ akoretwo akũnyitĩrĩire na njĩra o yothe? Okay, we nĩ anyitĩrĩire, ndingiuga ndanyitĩrĩire. Na Cukura ti mũru. Cukura thũkaga ngĩambia kwaria. No Cukura nĩ mwega kũringana na ciĩko ciake iria ananjĩkĩra kuma ndarwara. Niĩ kuma ndarwara nĩ andeithĩtie tondũ nĩwe wamenyire ũrĩa ngũcoka clinic ya mbere. Ũcio nĩwe wamenyire. So ndingiuga ndandeithĩtie. Nĩ andeithĩtie na nĩ ikarangaga ũguo kuona nĩ oka kũndora na njuge nowe mũini ũrĩa wanandora. Ũrĩa wala kũnyitĩrĩra. So ndingiuga ũru wake. Na ingiuga ũru wake ngũkorwo ngĩhĩtia. Rĩu Muigai rĩ tukiuma gwe Cukura rĩ kwĩna andũ a diaspora na ndĩrona makĩaria mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ona he handũ ngĩgwĩte ũkiuga atĩ kumene makoretwo magĩkũhũrĩra mũno. Andũ nĩ ndĩarata ona ndagĩa thũ. Ndiagĩte arata makuaga nani na makarũgama nani. Ona gũgĩtuĩka mageria kwaria nĩ kũrumwo marumagwo. Nĩ ndĩ waigana ona marũgamaga nani. So ndikiuga ndirĩ na igana ona. Andũ a diaspora nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ aya marakoretwo na doubt kana gũkorwo makĩdoubt ũhoro ũyũ rĩ aya diaspora rĩ juna ona comment pia sana kwangu ungĩenda kũmera atĩa? Nĩ kanua kĩa matagatiagaga wa kuga na harĩ ũndũ ũmwe njũĩ na nĩ ngũtinda ngĩcokera na no ngũcokera rĩngĩ. Jesũ aheaga andũ njohi, Jesũ nĩ aheaga andũ mĩgate, no arĩu acio marĩo no mathire kwanĩrĩra marenda mũici matirenda Jesũ. Njuge andũ aya nĩ siasa in fact njuge ta icani irandutire kaũndũ atĩ andũ athĩ makũigaga igũrũ rĩrĩ rĩngĩ ũkaringithio thĩ ta wa ngũkũ magorithia ta kĩmira. Ũguo nĩguo andũ athĩ mahana. So niĩ ndingĩmaka nĩ ũrĩa ũthũire tondũ ona Kĩkũyũ kiugaga wamenaga nĩekaga atĩa nĩ endagwo makũmena ũmũthĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo. In fact niĩ ona message iria ndĩrandĩkĩrwo rĩ nyingĩ ciacio reke ngwĩra niĩ ndũragio nĩ Ngai nĩ kwĩyũmia na Ngai kũnyenda. Niĩ ko ndũraga nĩ andũ ingĩathikirwo tene. Ti gũkena niĩ ndĩrakena ndĩ situation-inĩ ĩno na nĩkĩo igua ndauga niĩ nĩ ngwĩkirĩra tondũ niĩ maũndũ marĩa njamanĩtie namo kuma ndarwara nĩ maingĩ kũrĩ mũthanga wa iria nĩ maritũ na nĩ maingĩ. Muigai kũringana na interview twekire last time rĩ wanjĩrire he karwĩmbo wahutĩirie me hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩ expect kĩndũ kuma kũrĩ soon? Rwĩmbo rwĩho in fact ona audio koragwo ĩ nyumu no thaa ici ingĩkũria ngũrĩha studio ngaine video kana ngomba gũthiĩ thibitarĩ. Exactly. Tũkĩrĩkĩrĩria ngwenda warĩrie mafans yaku kũrĩ andũ magwĩtĩkĩtie na makwenda weta Muigai Junior na nĩ ũndũ wa mũinĩre waku ngwenda ũmarĩrie nĩgetha after hau twakiona maratathi rĩ tũkorwo tũgetha nake Bishop Kiama nake aitwĩre kana nĩ verify maratathi maya. Nĩ nguga nĩ ndĩmwendete mũno ũguo mũnyendete na nĩ njũĩ nĩ mwagaga thayũ rĩrĩa itarĩ na thayũ na Ngai nĩ njũĩ nĩ amũigĩte hau nĩgetha mũheage hinya na mũkanyũmĩrĩria hĩrĩa ngoro yakwa yũrĩtwo nĩ hinya tondũ matigane inyuĩ niĩ nĩ ndĩrakuĩte ngoro na ngona hatirĩ bata wa ũtũũro wa thĩ. In fact ona Bishop Kiama nĩ araugire ndamwĩrire nĩ ũgathi kana nĩ ma nĩ ndamwĩrire ũguo tondũ niĩ ndacũthĩrĩria mbere yakwa ndonaga gaburi, ndacũthĩrĩria thutha wakwa ngona gaburi, ndacũthĩrĩria mwena ngona gaburi, no nĩ harĩ andũ mokire na magĩkira nani makĩnjĩra ma Muigai tũkũrũgama nawe ma nginya mũico na makĩrĩ oho na Ngai wa muoya marathime.
oho thu ciakwa nacio no cigehumbĩte nguo nyingĩ cihumbaga nguo itikaigue heho tuko nigetha irare igĩtuĩria Muigai akinyĩtie ha tondũ makoragwo metereire Muigai nĩ arahurũkire maringe nenda cia mohoro kwandĩka RIP ndĩmwĩre ciĩranĩro cia Ngai itikoragwo nĩ cia ma na nderaga mũndũ ũrĩa arenda gwĩka na rekei ndĩmwĩre ingĩkaga gũkoma ndayambĩrĩra tondũ nĩ njũĩ ndĩihũraga na no tũkaingĩra no nĩ njũĩ Ngai ndagetĩkĩra ndĩmĩtonye itarerete kĩ itarerete ciana iria itarĩ no nĩ akahe na ndĩcirere nake maitũ ndigĩrĩre nĩ arũgama no na ciana ciakwa no nĩ tũcũkũrũ twake. Thengio mũno Muigai. Kĩũria kĩa mũico piu tũkĩrĩkia he handũ haragwetirwo rĩtwa na Bishop Kiama araugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ wagĩrĩirwo ũmenye kana nĩ mbara cia rĩtwa rĩrĩ ũrarũa kana nĩ mbara cia ngomi kana nĩ mbara cia kĩ ũrwageria gwĩthuthuria rĩngĩ ũkamenya kana nĩ maũndũ gũtuĩka kwĩ maũndũ matarĩ ma kawaida ũrwageria gũkinyĩra ndigwĩciria tondũ rĩtwa nĩ mbũkio na rĩragwo nĩ rĩa gũkũria kĩ mwana nĩ rĩa gũkũria mwana na rĩtwa nĩ kũheana ũrĩheanagwo na njokeraga maita maingĩ mũno ngauga rĩtwa rĩu niĩ ona ndakũra narĩo na nĩ kũheo na niĩ nderora rĩ ndirona ta ngũkĩina rĩngĩ so ndirona ta rĩtwa rĩkũ affect mũndũ rĩngĩ tondũ niĩ mbara icio niĩ nĩ cinogetie niĩ ndĩ mũno completely nĩ kĩrĩa ndĩrarũĩrĩra thaa ici nĩ muoyo wakwa ngahacũta arũme arĩa angĩ no angĩkorwo ngũkua kiugo wĩini nĩ kaba maitũ atũrĩa nyonaga njoete moko na igũrũ nĩ njoete moko na igũrũ. Thengio mũno Muigai. Ngĩcoka mwena ũyũ ũngĩ njamba ĩno nayo ĩgũtwĩra ciugo igĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Athikĩrĩria harĩa mũrĩ mũndũ agwĩtwo Muigai Junior nĩ arenda ũteithio wanyu tondũ nderĩga gũthiĩ treatment. Yes. Aya, thengio mũno mũroreri wa Kikuyu Online Media tũkoranagĩria na Muigai Junior na toguo tũrekire interview ĩngĩ mũrauga nĩ mũkwenda verification nĩ we no nĩ mũrona haha Outspan Hospital, Family Heritage Hospital na kuma hau nĩ ngũkorwo ngĩkĩmwĩkĩrĩra maratathi ma nĩgetha mwĩthomere na mwĩonere rĩu kuma haha tũgũkorwo tũgĩethana na Bishop Kiama na kĩrĩa tweka nĩ verify maratathi maya na tũkĩonekana nĩ tũgũkorwo tũkĩmanyitithania na Muigai tondũ nĩ kũrakĩhanĩkĩte ta kũngĩnyitana. Thengio mũno niĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Until the next video, bye bye, peace.